Matũra-inĩ ma Kangarĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩkundi gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa irio cia kĩmerera kĩa OHAK gĩkoretwo gĩthomithia arĩmi ũrĩmi wa mĩmera ya irio ta biacara makĩhĩmbĩria njĩra cia kĩmerera. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ nĩwe David Karanja aratũtarĩria ũrĩa makoretwo magĩthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera, ũrĩa makoretwo magĩkũria mĩmera ya irio ta biacara na kũrĩithia mahiũ mĩthemba ya mbũri cia iria na ngũkũ cia kienyeji na gwĩthondekera ndawa cia kũhuhĩra na bataraitha ya maĩ, makiuga nĩ monete umithio mũnene. Gĩtũmi kĩnene kĩa wĩra tũraruta nĩ gũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩrĩma ũndũ wa mbere irio ciao cia kũrĩa na ikarĩmwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ andũ makĩrĩma na makarĩma na ndawa na fertilizer irathũkia tĩri na igathũkia mĩrĩ ya andũ. Rĩu gĩkundi gĩkĩ gitũ gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũiguithia arĩmi na kũmatarĩria wega wa kũhũthĩra kĩndũ ta thumu ũrĩa mũndũ enaguo, either nĩ wa ngũkũ, either nĩ thumu wa ng'ombe. Magetha ma kahũa-rĩ, ta rĩu mwaka ũrĩa ndambĩrĩirie kũrĩma na nyamũ ĩno nĩ kongereire gagĩkinyia kilo 500, ona tiga nĩ climate change ĩragathũkia, kongereire maita 4 mwaka ũyũ ũngĩ ndambĩrĩirie kũrĩma na ICFP gwĩkĩra mbokasi. Oho arĩmi nĩ mathingatĩtwo kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, na hamwe na mĩtĩ ĩrĩa makoretwo makĩhanda nĩ ĩrĩa ĩhũthĩkaga ta irio cia mahiũ, magĩthingatwo kũhũthĩra mariko ma kĩrĩu marĩa matahũthagĩra ngũ nyingĩ. Nĩ tũkorwo tũkĩmuohari wa mbere kwĩra andũ mahande mĩtĩ ya matunda, tũkorwo tũgĩpromote andũ mahande mĩtĩ ya avocado, mĩtĩ ĩno ya agroforestry nĩ mĩtĩ ĩngĩhota kũrĩo nĩ mahiũ ta mĩtĩ ĩtagwo kariendera, na tukuona mĩtĩ ĩno hĩndĩ ĩrahandwo andũ nĩ mahota kuona matunda na makahota kuona ngũ cia kũhũthĩra na makahota kuona nginya mahuti ma kũhe mahiũ. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi gĩa COFAM makoretwo magĩthomithio njĩra cia gũkũria na gũthĩa ndawa cia mĩtĩ na gwetha thoko na nja wa bũrũri, makiuga nĩ makoretwo makĩonera mbeca. Ũhoro wa value addition nĩ tũrawĩkĩrĩra na tukona instead ya gũtinda macani-inĩ the whole day, in a day no ũthondeke sachet kama 100. Nĩ tũraya andũ maingĩ makũrie herbs ta rosemary, makũrie herbs ta mint iria andũ marahũthĩra gũkũ mwena wa Murang'a County na iria ciakĩra andũ makenderia neighbors, na nginya tarĩu nĩ tũrendetie herbs andũ magatwĩtia kuma kũnene magatwĩra nĩ mekwenda herbs arĩmi magacokanĩrĩra magapack herbs. Na harĩ gũkũria biacara ĩno ya ũrĩmi, gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩthomithĩtio njĩra cia kũigithia na gũkombanĩra mbeca iria irĩhagwo na njoherera. Nĩ tũkoretwo tũgĩcanga mbeca, twacanga mbeca table banking, mbeca icio tũgacionganĩrĩria, tukahota gũcionganĩrĩria, tukahota gwĩcokanĩrĩria metha-inĩ. Mbeca icio nĩ tũheanaga marũni. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.